Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa gatandatũ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo sita sita. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo, maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha: uharibifu uliotokana na mafuriko ushughulikiwe, teknolojia ni wenzo wa kufanikisha uchaguzi, William Ruto aletee vijana ajira humu nchini baada ya kuwatafutia ughaibuni, EACC yalenga machifu na wasaidizi wao baada ya baa kufunguliwa, hoteli kudumisha usafi Nairobi kwa kutumia magari ya umeme, afisa wa ujasusi ajitoa uhai kwa risasi ya kichwani Nairobi, pasta anayedaiwa kumnajisi mtoto wa miaka 11 Kajiado awindwa na polisi, Sakaja aondoa agizo la kupiga breki uidhinishaji wa ujenzi jijini, Kirui aenziwe kama mkwea milima gwiji aliyeazimia makuu, Kenya kutenga siku maalum ya kuongea lugha ya Kiswahili, aliyempiga polisi kujua leo iwapo ombi lake la thamana lilifaulu, Justin Muturi apinga marufuku ya muguka, polisi wanasa wanawake kwenye kashfa ya kuuza na baadaye kumuua mtoto, marufuku ya magari ya kibinafsi katika Masai Mara ya udhi wengi, IPOA yachunguza kifo cha mtoto katika kituo cha polisi. Ũhoro ũrĩa ũhetwo warie ngathĩti ĩno rĩu nĩ Raila Odinga ũreyaria thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mĩario na andĩki a mohoro marĩ hamwe na Musalia Mudavadi, na arauga mimi sijapangwa na serikali, asema Raila Odinga. Na ũhoro ũcio noguo ũhetwo warie ngathĩti ĩno magaithanĩtie mũthenya wa ira na Musalia Mudavadi, na ĩkandĩkwo si kusukumwa AUC. Kinara wa ODM Raila Odinga amesema azma yake ya kuwania uwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC si mradi wa serikali ya Kenya. Kiongozi wa Azimio asema alishtuka serikali ilipounga mkono azma yake ya kuwania uwenyekiti wa baraza la AUC. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio na mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti-inĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũrarĩa nĩ Raila Odinga. Ngathĩti ciothe ndeto nĩ yake na ũhoro wake wa wethi wa gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AUC. Nĩ kũrĩa na mũcemanio wake na Musalia Mudavadi, kũrĩa mararagia na andĩki a mohoro magĩtarĩria meharĩria na mĩbango ĩrĩa ĩho ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ waiyũkia gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũtongoria kamĩtĩ ĩno ya AU. Na ndeto icio nĩcio ihetwo na igatambũrũkio na ikarĩkĩrio nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga Raila's Dream Team. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria na ĩkamũrĩka andũ arĩa me wĩra-inĩ wa gwethera Raila gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga atĩ Raila nĩ acokanĩrĩria andũ mena ũgĩ mũnene, agacokanĩrĩria ataaramu, agacokanĩrĩria mabarothi, na agacokanĩrĩria arĩa metagwo scholars, andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ maya ma kĩbarothi, nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ maũrũria na makorwo magĩthondeka strategy ya gũtigĩrĩra campaign ciake nĩ cianyita thing'a, na atĩ Raila nĩ egũgĩcoka gũtitimũra arĩa othe marang'ethanĩra nake nĩgetha aiyũkie gĩtĩ gĩkĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩramũrĩka timu ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩhokeirwo wĩra wa gwethera Raila gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Secretariat nĩ kũratuĩka nĩ ĩrathondekwo, na aya marĩkoragwo makĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa secretariat ta ĩyo, o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ na mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya Daily Nation onayo ndeto no ĩno, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Raila Odinga, na Raila haha agetetera, aroiga, "I'm not anyone's project," atĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhandwo, nĩ rarĩ itua rĩakwa rĩa gwetha gĩtĩ kĩa ũtongoria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mabũrũri ma Afrika ya AU. Araiga niĩ ndirĩ project ya mũndũ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩona karĩ kaũndũ ga gwĩtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari, no Raila aroiga atĩ nĩ niĩ ndatuire itua rĩrĩ. Ona nĩ arakinyĩire handũ aroiga, niĩ ona ndeciragia thirikari ya Kenya Kwanza yahota gũkorwo ĩkĩharagania mĩbango ĩno yakwa, nĩ kũmaka ndamakire ndaigua atĩ nĩ mambĩrĩirie kũnyita mbaru, ona gũtuĩka gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ũgĩgĩthiĩ gũgĩetha ndũngĩetha ũtaiyũkĩtio nĩ bũrũri waku. Kwoguo Raila agakiuga gaka nĩ kaũndũ kega kuona thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrakĩmũiyũkia. Ngathĩti ya The Standard, rũgano no rũrũ. Na ngathĩti ĩno ĩraiga Ruto takes over Raila's AU job. President William Ruto rĩu nĩ aroneka nĩ oereire wĩra hasa na akawoya kinyi. Ũyũ nĩ Raila wa gwethera Raila gĩtĩ gĩa ũtongoria wa AU. Kambĩini icio ririkane nĩ kambĩini cikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ kambĩini cia mũthiũrũrũko wa mabũrũri ma Afrika. Raila towe wiki ũretha gĩtĩ gĩkĩ, koguo bũrũri wa Kenya no nginyagia ũgĩkorwo wĩna mĩhang'o mĩithĩranu ya gũthiĩ kũiguithia ma president ma mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha makorwo makĩiyũkia Raila Odinga. Ririkana ma president na atongoria a mabũrũri ma Afrika aya nĩo magagĩkorwo magĩikia kura moige nũ ũgũgĩkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩno ya AU kahinda-inĩ ka mwaka ta ũmwe, tondũ nĩ ithurano ici nĩ cia mwaka tũrorete. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ndeto ĩno ya Raila na mĩbango ĩrĩa ĩho ya kũmwethera gĩtĩ kĩa AU, maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwa ngathĩti ũmũthĩ rũgano rwa page 1 na tuge rũgano rũrĩa rũrikĩirio mũno nĩ ndeto ĩno ya Raila na ũhoro ũyũ wake wa gwetha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Reke twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ũngĩingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno nĩ ũgũtarĩrio ũrĩa ũngĩgunĩka wĩ mũhũri wa biacara mena mũtaratara wĩtagwo wa asset finance na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩgĩtarĩrio. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩria ũthondeki wa secretariat ĩno nĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria kambĩini cia Raila Odinga hĩndĩ ĩno arĩ mĩhang'o-inĩ ya wethi wa gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU. Raila na minista mũnene Musalia Mudavadi ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ maracemanĩtie mũthenya wa ira. Na ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa kũrũmbũiya na gũtarĩria mĩbango ĩrĩa ĩho ya gwethera Raila gĩtĩ gĩkĩ. Na erĩ nĩ maracokire kwaria mena mwĩhoko mũnene makoiga Kenya ĩna mweke mwega wa kwĩmathĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa gĩtĩo thĩinĩ wa Afrika. Ithurano cia AU nĩ cia mwaka ũkĩte, na ici nĩ ithurano igagĩkorwo kũrĩa AU headquarters ikoragwo Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Musalia Mudavadi nĩ aroigĩte atĩ kambĩini cia Raila igũgĩkorwo igĩtwarithio na nĩ igwĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Na agacoka akoiga atĩ abithaa anene arĩa mena ũgĩ mũnene wa gĩthirikari nĩ mehokeirwo kambĩini ici, na kambĩini ici makoiga rĩu nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarwo gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Secretariat ĩno ĩgũthondekwo, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ ĩgũkorwo na abithaa honge itiganĩte cia gĩthirikari, no mũno nĩ secretariat ĩgũkorwo ĩihũrĩte abithaa ũgĩ mũnene kuma kwa Ministry ya Foreign Affairs, na Raila nake akĩrĩa na andũ ake akũrũmbũiya maũndũ make arĩa megũgĩkorwo magĩtongoria mĩbango yake na mĩtaratara yake ya strategy. Maũndũ mothe Raila arĩkaga rĩu nĩ maũndũ marĩkoragwo mathondekeretwo nĩ secretariat. Ngwĩciria nginya maũndũ ma mĩario ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩaria hĩndĩ ĩrĩa agĩthiĩ gwĩka kambĩini ciake, maũndũ maya mothe marĩkoragwo moimĩte thĩinĩ wa secretariat. Ririkana aya nĩ ataaramu a maũndũ maya, koguo nĩ megũgĩkorwo makĩmũhe mwerekera wa ũrĩa egũtwarithia maũndũ nĩgetha ndagakĩbacie. Na nĩ kũratuĩka atĩ secretariat ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩka kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ ciũkĩte, na kũratuĩka yarĩka nĩguo kũrĩcoka gũthondekwo budget ĩmenyeke ĩkũhũthĩra mbeca cigana. Ũndũ wa mbere wa secretariat ĩno nĩ kũratuĩka nĩ kwandĩka CV ya Raila Odinga, na ĩno nĩ CV ĩkwandĩkwo na thiomi ithathatũ. Ici nĩ thiomi iria citagwo cia AU. Koguo ĩno CV ya Raila Odinga nĩ ĩkwandĩkwo na rũthiomi rwa Kiswahili, Gĩthũngũ, French, Spanish, Arabic o ũndũ ũmwe na rũthiomi rwa Portuguese. Kambĩini ĩno ya gĩtĩ kĩa AU nĩ kũratanywo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ririkana ĩno ti kambĩini ya kawaida, no nginya gũkorwo na thabarĩ gĩceceng'a cia bũrũri wa Kenya, Kenya ĩgĩthiĩ kũgeria kũiguithia mabũrũri marĩa mangĩ ma Afrika, tondũ mabũrũri macio ma Afrika marĩkia kũiyũkia Raila Odinga, hau noho mĩeke ya Raila Odinga ĩrĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yagacĩra. Raila akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira, nĩ aroigaga atĩ nĩma nĩ arenda kũnyitwo guoko nĩ thirikari ya Kenya, no ningĩ nĩ aracokire kũhiũha kuga atĩ itua rĩarĩ rĩake rĩa kũrũgama we mwene, atĩ ti itua rĩa gũtindĩkĩrĩrio kana rĩa gũthinĩkĩrĩrio nĩ thirikari. Raila ona nĩ oigaga atĩ we nĩ kũmaka amakire nĩ kũigua thirikari ya President William Ruto atĩ nĩ ĩramũnyita mbaru he hĩndĩ ecirĩtie thirikari yahota gũkorwo ĩgĩthatia matanya mau make ma AU. No andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ Raila nĩ athimirwo na akĩiywo mũgambo wa kũmũrĩka thirikari o hĩndĩ ĩrĩa atangathire atĩ nĩ arenda gĩtĩ kĩa AU, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩma Raila ũrĩa wĩ thaa ici ũguo ti Raila wa kabere. Raila wa kabere nĩ okagĩrĩra thirikari na akamũrĩka thirikari. Ona nĩ Raila watongoragia maandamano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa oigaga nĩ marahihinya mũingĩ ta maũndũ megiĩ magoti na maũndũ ma ngarama nene ya mũtũrĩre. No Raila rĩu ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa AU, Raila akirĩte ki na mũgambo wake ndũkoretwo ũkĩiguĩka. Na nĩma ndũngĩiguĩka tondũ nĩ hinya gũkĩrĩra thirikari o ĩrĩa ũrehoka atĩ nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongoria mĩhang'o yaku kũmathĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Raila akĩaria mũthenya wa ira, no aroigaga atĩ nĩ eharĩrĩirie gũkorwo agĩtindĩka wĩra ũyũ wa AU ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ woneka, na akoiga ũyũ nĩ wĩra mũhũthũ harĩ we kuona anakorwo arĩ barothi wa AU wa mĩbango ya infrastructure. Ndeto ĩno ya Raila Odinga na mĩbango ĩrĩa ĩho ya kũmwethera gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU nĩ ndeto ĩratambũrũkio na ĩkarikĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu World Bank nĩ nĩ ũtĩte mũkana kana tuge World Bank nĩ ĩikĩtie mũkana mũrũmu kũrĩ bũrũri wa Kenya. Na World Bank nĩ ĩroiga atĩ mĩbango ĩho ya magoti ya President William Ruto atĩ ĩno mĩbango yahota gũthiĩ ũguo ĩcoke gũtuĩka nĩ kwagagia biacara. Oho World Bank nĩ ĩroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩtegũkinyia matanya marĩa makoretwo meho megiĩ ũngania wa magoti. Nĩ ũndũ wa magoti matanya maya ma ũngania wa magoti gũkorwo ngathĩti ĩno ĩkoiga me unrealistic kana maũndũ matangĩhota gũkinyĩrĩka. World Bank nĩ ĩroiga atĩ ũgarũrũku ũyũ mũingĩ wa o rĩmwe wa magoti gaka nĩ kaũndũ kangĩagagia mĩrutĩre ya wĩra na mũno gaka nĩ kaũndũ gekwagagia biacara na njĩra nene. Na ahũri aingĩ a biacara ũrĩa mekaga nĩ methemaga gũtwara biacara ciao hĩndĩ ĩrĩa mataramenya wega, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wagagu, hĩndĩ ĩrĩa matangĩhota gũikara thĩ macoke mamenye mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya magoti, hĩndĩ ĩrĩa mĩtaratara yonekaga nĩ yacenjia oro rĩmwe. Wagagu ta ũcio nĩ ũtũmaga ahũri aingĩ a biacara makorwo magĩthema kũndũ ta kũu. Biacara ciendaga ũkindĩrĩku wa mĩbango ta ĩno ya magoti nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa biacara ireka mathabu na hĩndĩ ĩrĩa biacara irabanga matua marĩa cingĩtua na maũndũ marĩa mangĩkwo thikũ ciũkĩte, maũndũ macio magagĩkorwo me mahũthũ. No rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya gũkoretwo na magoti makoretwo makĩrehwo oro rĩmwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ona mwaka ta tũrorete maũndũ marĩgĩcoka gũcenjia atĩa, na biacara nyingĩ nĩ ciethemaga maũndũ ta maya mangĩgĩkorwo makĩoneka tarĩ ma wagagu. World Bank ĩkoiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa magoti maya no gĩkorwo gĩkĩagagia biacara. Ngĩthiĩ kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti ciothe na ndeto ya ũrogoti wa kĩgĩna thutha wa kuongerera ũngania wayo wa mbeca na ciringi birioni 1 kahinda-inĩ ka mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie kaunti cia Mount Kenya maũndũ maya megiĩ ũngania wa kĩgĩna ĩrĩa ĩtagwo on source revenue. Riboti ĩno nĩ ĩrarutĩtwo nĩ controller wa budget, na riboti ĩno ĩrauga atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩrogotete ciringi makĩria ma birioni 3.3, na gaka nĩ kaũndũ kega tondũ ũyũ nĩ wongerereku wa makĩria ma gĩkĩro gĩa 27%, tondũ ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru kaunti ya Kiambu yarogotete ciringi birioni 2.4, makongerera ũgoti wao wa mbeca na njĩra nene mũno. Kirinyaga gũkoneka wongerereku ũyũ wa mbeca nĩ wongererekete na gĩkĩro gĩa 7%, onao no mongereire. Na Murang'a nayo nĩyo namba 2, ona gũtuĩka Murang'a nĩyo namba 2 ĩ kũraya mũno na Kiambu, koguo Kiambu ĩ namba 1 ĩgatiga namba 2 na kũraya, tondũ Kiambu ĩkĩrogota makĩria ma ciringi birioni 3.3. Murang'a ĩ namba 2 mararogotete ciringi mirioni 716, ĩcoketwo nĩ Meru. Meru mararogotete ciringi mirioni 671, nayo Nyeri ĩrarogotete ciringi mirioni 492. Kaunti ĩrĩa ĩroneka nĩyo ĩ mũtiro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Nyandarua, na haha ha ũrogoti wa mbeca, kaunti ĩno ya Nyandarua na ũrogoti wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũcoka ũcokete na thĩ, nĩ kũhiũka ũhiũkĩte, na ũrogoti wa kĩgĩna Nyandarua ũhiũkĩte na gĩkĩro gĩa 4.2%. Nyandarua marogotete ciringi mirioni ihinda-inĩ rĩrĩ marogotete ciringi mirioni 332, no ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru marogotete ciringi mirioni 346. Nĩ kuonania ũrogoti wa kĩgĩna kũrĩa Nyandarua nĩ kũhiũka ũhiũkĩte o ta ũguo ndaiga, ũkahiũka na gĩkĩro kĩa makĩria ma 4%. Kaunti iria ingĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o tiga Nyandarua nĩ ironeka nĩ kuongerera ciongerereire mĩhang'o ya ũrogoti wa kĩgĩna, percentage gũkoneka nĩ kuongerereka yongererekeire. Nyĩrĩ wongerereku nĩ wa gĩkĩro gĩa 12%, nĩ ngugĩte Kirinyaga wongerereku nĩ wa gĩkĩro gĩa 7%, no percentage increase ĩrĩa nene biũ nĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi mongereire ũrogoti wao wa kĩgĩna na gĩkĩro gĩa 66.5%. Mwaka mũhĩtũku mahinda ta maya marogotete ciringi mirioni 164, no rĩu nĩ marogotete makĩria ma ciringi mirioni 274. Koguo tũgĩtara arĩa mongereire mbeca nyingĩ mũno nĩ Kiambu County, no arĩa percentage increase yao ĩkoretwo ĩ nyingĩ kana ĩ nene biũ nĩ kaunti ya Tharaka Nithi. Macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Raila Odinga, ndeto ici cia Raila Odinga, Raila Odinga nĩ araiga weti project ya mũndũ hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU, na akoiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa Afrika aretha, ndaretha gĩtĩ gĩa gĩbũrũri kana ndaretha gĩtĩ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo ndangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ project ya mũndũ. Raila na Musalia Mudavadi nĩ mararĩtie na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, na mararĩtie gũtarĩria meharĩrĩria marĩa magathĩkĩtwo ma bũrũri wa Kenya gũkorwo magĩteithĩrĩria Raila Odinga gwetha gĩtĩ gĩkĩ. Raila aroiga itua rĩrĩ rĩa kũrũgama AU rĩarĩ rĩake na rĩarĩ rĩake wika, no akoiga ona Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ arabatara ũteithio wa gĩthirikari, nĩ arenda kũnyitwo guoko nĩ thirikari, tondũ ndũngĩrũgama gwetha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU angĩgĩkorwo taiyũkĩtio na ũtaneanĩtwo nĩ thirikari yaku. Koguo haha aroiga thirikari nĩ ĩramũteithia, tondũ thirikari ya bũrũri wa Kenya noyo tu ĩngĩhota kũmũneana rĩrĩ kũracoka gũtuĩka nĩ ĩgũgĩetha gĩtĩ gĩkĩ. Angĩaga kũnyitwo guoko nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, nĩ kuga matanya make mothe mangĩhota maĩ ma irima. Nĩ aroiga atĩ ona he hĩndĩ ecirĩtie thirikari ya William Ruto yahota gũka ĩregane na matanya maya make nĩ ũrĩa matitimũranĩte. Nĩ ũkũririkana thutha wa ithurano nĩ kwarĩ na matitimũrano maingĩ mũno nginya maandamano. Raila aroiga nĩ angĩeciririe hihi matanya make mahota gũkorwo makĩharaganio nĩ thirikari ya President William Ruto. No aroiga atĩ nĩ akenete tondũ thirikari nĩ yonanĩtie wendi wa kũmũnyita guoko, na agacoka akoiga ndarĩ amenya gĩtũmi gĩa thirikari ya Kenya kũiyũkia itanya rĩake, no aroiga ndakorio ũndũ ũcio. Angĩgĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria, abatiĩ gũkorwo akĩũria thirikari, orie thirikari yamũnyitaga guoko nĩkĩ. We aroiga ndakĩũĩ, no nĩ aragĩkena thirikari nĩ yeyumĩririe na kuga nĩ ĩkũmũnyita mbaru. Mudavadi nake nĩ araiga thirikari ĩranyita Raila Odinga mbaru tondũ atĩ nĩ akinyanĩire. Raila atĩ no akorwo e ũteithio kũrĩ mabũrũri ma Afrika, na Mudavadi akoiga Raila nĩ Mũkenya, na nĩkĩo macokire gũcũthĩrĩria makĩona nditimũrano nini cia gĩũteti bũrũri-inĩ wa Kenya itingĩgiria kana itingĩũka gũthatia itanya inene rĩa Mũkenya hĩndĩ ĩrĩa aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, no makũnengererie mbeca angĩgĩkorwo nĩ ũrenda gwaka mũciĩ, makũnengererie nginya gĩkĩro kĩa 105% financing. Ngĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya Raila Odinga, deadline ya Raila Odinga kũneana maratathi make nĩgetha akorwo ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha gĩtĩ kĩa AU, deadline nĩ Agasti 6. No mwaka akorwo acoketie maratathi gũkinyĩria mweri 6 mweri-inĩ wa kanana, nĩ kuga mĩeri 2 kuma mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ kũratuĩka ona gũkĩrĩ ũguo, tayari President Ruto nĩ akoretwo agĩtwarithia na mbere na nĩ akoretwo agĩka campaign ici cia Raila Odinga. President nĩ atwarĩte campaign ici cia Raila Odinga mabũrũri matiganĩte, nĩ athiĩte Rwanda, nĩ athiĩte Ghana, nĩ athiĩte bũrũri wa Uganda, na no aratanywo nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania kũndũ gũtiganĩte akĩenda gũtigĩrĩra Raila Odinga nĩ aiyũkia gĩtĩ gĩkĩ. Raila kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ magagĩkorwo magĩtitimũrana na Vincent Meriton, ũyũ nĩ ũrĩa warĩ vice president bũrũri-inĩ wa Seychelles. No megũtitimũrana na mũndũ ũretwo Mahmoud Yusuf, nĩ minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Djibouti, na ũngĩ ũretwo Fozia Yusuf, ũyũ arĩ minister wa tene wa foreign affairs bũrũri-inĩ wa Somalia. Acio nĩo megũgĩkorwo marũgamanĩte na Raila. Secretariat ya gwĩkĩra Raila campaign ici kũratuĩka nayo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo na nĩ ĩkũrĩka ciumia 2 tũrorete. Ĩgũgĩkorwo wabici-inĩ cia Musalia Mudavadi, na wabici-inĩ cia Musalia Mudavadi ikoragwo kũrĩa Kenya Railways. Secretariat ĩgũgĩkorwo ĩ hau. Andũ a Raila strategy arĩa mendetwo-inĩ ĩno nĩ andũ mena ũgĩ mũnene. Hena executive secretary wa tene wa IGAD etagwo Ambassador Mahmoud Maalim, hena barothi wa tene wa Kenya kũrĩa America wĩtagwo Elkana Odebo, hena Ambassador Anthony Okara, hena Professor Makao Mutua, hena Caroline Karugo. Caroline Karugo nĩ ũkũmũririkana arĩ deputy governor kũrĩa Nyeri County, onake mĩbango-inĩ ĩno ya gũtigĩrĩra Raila nĩ akĩiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu kambuni cia ũtungata wa tegithi iria ciĩtagwo Uber na Bolt, ici ikoragwo ci cia digital taxis, kambuni ici nĩ ciugĩte no ihingĩre mawĩra macio na ciume bũrũri-inĩ wa Kenya angĩgĩkorwo mbunge nĩ ĩkũhĩtũkia magoti maya merũ ta ũrĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa finance bill. Kwĩna rĩendekithia rĩa kũgũtha kambuni ta ici na igoti rĩa 6% harĩ gross turnover, na 6% ya gross turnover nĩ kuga kĩrĩa gĩothe kambuni ici cia thũkũma harĩ na magoti marĩa mangĩ ikoragwo ikĩrĩhwo, igacoka ikaneana gĩcunjĩ gĩa ithathatũ kĩa mbeca icio ciothe marĩkia gũthũkũma. Kambuni ici nĩ irathiĩte mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna kũruta mawoni, na kambuni ici nĩ irabingĩra igoti rĩrĩa kũratuĩka nĩ rĩerũ rĩrarehwo. Igoti rĩrĩ rĩretwo Significant Economic Presence Tax kana SEP. Nĩ igoti rĩrĩa rĩratuĩka nĩ rĩkũgathĩkĩrwo kambuni iria irarutĩra wĩra Kenya, no kĩhumo gĩa kambuni ici gwacoka gũtuĩka ti bũrũri-inĩ wa Kenya. Uber na Bolt nĩ oiga wĩra wa taxi Kenya ti wĩra ũtigagia mbeca ciĩ kĩene, atĩ ti wĩra ũtigagia mbeca nyingĩ. No rĩu ningĩ makoiga kũgathĩkĩrwo igoti rĩngĩ nĩ kũmanina, na kambuni ici iroiga maũndũ maya no macoke kũritũha, na igoti rĩrĩ rĩngĩcoka gũtuĩka nĩ rĩakinyanĩra, no wĩra mekũhinga na moime bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tondũ gũtirĩ wĩra mangĩgĩkorwo makĩruta, gũtirĩ baida mangĩgĩkorwo magĩtigia. Rĩu kambuni ici nĩ iroiga no ihingĩre wabici angĩkorwo igoti ta rĩrĩ nĩ rĩgũcoka kũhĩtũkio kũrĩa mbunge. Thaa ici kambuni ici cia digital ici ndagweta cia taxi nĩ igũthagwo igoti rĩtagwo rĩa digital service tax. Rĩrĩ nĩ gĩkĩro gĩa 1.5% harĩ turnover. Rĩrĩ igoti rĩrĩa rĩracoka rĩgũtuĩka atĩ nĩ rĩkweherio nĩgetha harehwo igoti rĩrĩ ndatarĩria rĩa SEP rĩa gĩkĩro gĩa 6%. Kambuni ici nĩ iroiga nĩ makoretwo na mũrigo mũritũ mũno wa magoti, na atĩ igoti kũratuĩka rĩrĩ rĩongererwo rĩrĩ ndagweta rĩa SEP nĩ rĩgũkinyia magoti mao harĩ gross turnover makorwo makinyĩte gĩkĩro gĩa 22%, nĩ kuga atĩ harĩ na magoti marĩa mangĩ. Makoya 22% ya mbeca iria ciothe mathondeka makanengera thirikari. Na makoiga gũtirĩ kambuni oro na ĩmwe ĩngĩtiria ũndũ ta ũcio. Kambuni ici ciothe no iharirie. Ririkana, kambuni ici nĩ irĩhaga igoti rĩa VAT gĩkĩro gĩa 16%. Nĩ harĩ na igoti rĩrĩ rĩngĩ ndagweta rĩa DST kana rĩrĩ rĩa digital service tax, gĩkĩro kĩa 1.5% ya gross. Icoke igũthwo igoti rĩrĩ rĩa gĩkĩro gĩa 6%, na igacoka ikoria twagũthwo 22% ya gross turnover nĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ rĩhana igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa TOT. Igoti rĩa TOT gĩkĩro gĩkoragwo kĩrĩ gĩa 3%. Hĩndĩ ĩyo kambuni ici no nginya ikorwo ikĩrũmĩrĩra mũtaratara wa NTSA, na mũtaratara wa NTSA ũkoragwo ũkiuga kana ũgĩtarĩria ũrĩhi wa commissions na gĩkĩro kĩa 18%. Bolt nĩ ĩroiga atĩ yeheria magoti na maruta marĩa mangĩ, thabarĩ ĩrĩa we ũrĩhaga ciringi 500, maraiga atĩ matara mathabu mao baida marĩonaga ciringi 1 tu na thendi 40. Na thaa ici ũguo makoiga thabarĩ ĩrĩa ũrĩhaga ciringi 500, meheria magoti na maũndũ marĩa mangĩ na commissions, monaga baida ya ciringi 2. No ciringi 2 makona hihi nĩ kahaka, no maraiga cingĩgwa thĩ wa ciringi 2 o thabarĩ ĩyo ya ciringi 500, no makiumĩre bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni ici nĩ irĩra Kenya atĩ ndĩgeka mahĩtia ta marĩa merĩga gwĩkwo bũrũri-inĩ wa Nigeria, atĩ Nigeria nĩ gwekĩrĩtwo igoti ta rĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa gwekĩrĩrwo igoti ta rĩrĩ kũrĩa Nigeria, kambuni nene ta Microsoft, kambuni ya Unilever, o ũndũ ũmwe na GlaxoSmithKline, atĩ kambuni icio no kuma cioimire bũrũri-inĩ wa Nigeria, tondũ nacio nĩ ciarorete ikona gũtirĩ baida cingĩona. Nao nĩ maroiga marora igoti rĩrĩ rĩagathĩkwo no moimire na mahinge mĩhang'o yao yothe gũkũ Kenya ihinda-inĩ rĩu. Nacio kambuni cia ũthondeki wa njohi nĩ ciugĩte atĩ wongereri wa igoti rĩa excise, gaka nĩ kaũndũ gegũtũma njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku ĩgĩe goro. Na kambuni ici cia ũthondeki wa njohi ikoiga nĩ ũndũ wa ũguo andũ aingĩ nĩ megũthiĩ kana ona macokerere macohi marĩa matagĩrĩire, marĩa metagwo ma kumi kumi. Finance Bill ya mwaka ũyũ nĩ ĩrendekithia mũtaratara mwerũ wa igoti rĩa njohi, na haha mũbango nĩ kũgũtha igoti kũringana na volume ya alcohol thĩinĩ wa njohi ĩrĩa ĩtagwo alcohol by volume kana ABV. Nĩ kuga haha spirits imwe nĩ igũkorwo ikĩongererwo igoti rĩa nginyagia gĩkĩro kĩa 80%. Nĩwonaga njohi yandĩkĩtwo whatever whatever 40% volume. Igoti rĩrenda kũringagwo na nyamũ ĩno ĩretwo ABV, na kambuni ici nĩ rĩga igoti rĩrĩ, of course, thogora ũcio megũcoka kũnengereria ahũthĩri a indo ici. Koguo njohi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩgĩa goro, andũ aingĩ mahota gũgĩkorwo magĩcokerera macohi ma kumi kumi nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ yagĩa goro. Tũgĩtigana na macio, tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu mwaka nĩ ũthirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 82, hĩndĩ kũririkana mwĩrĩ ũrĩa wakorirwo, mwĩrĩ wa mũtumia wakuĩte na akarĩkia kũbutha. Mũtumia ũyũ akuire na agĩcoka gũikara mĩeri 9 gũtarĩ kwamenyeka nĩ akuire. Na mwaka nĩ ũthirĩte o borithi makiuga nĩ mareka ũthuthuria, no nĩ kũroneka matirĩ mahota gũtuithania wega mũtumia ũyũ oragirwo nĩkĩ, ona anga ũthuthuria ũyũ nĩ ta maũtiganĩirie. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ wonekanire Juni 2 kũrĩa gwake Thika Landless. Mũtumia ũyũ, rĩtwa rĩake etagwo Lena, etagwo Lea Njeri Githae, na ciana ciake ciatũire itũmaga mbeca thimũ-inĩ yake ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa mĩeri 9. No atũmagĩrwo mbeca, no nĩ kuonania ciana ciake ciamũtũmagĩra mbeca matekũmwarĩria, o magĩtũmaga mbia. Kumbe mũtumia nĩ akuire na mwĩrĩ ũgĩcoka kũbutha. Mwĩrĩ wake wakorirwo harĩa agwĩte, mwĩrĩ wakorirwo ũbuthĩte, na o hau mwĩrĩ ũyũ wake warĩ no hacokire gũkorwo ngui o nayo yakuĩrĩire oro hau. Oho mũciĩ gwake nĩ gwakorirwo ngũkũ 20 ikuĩrĩire o gũkũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ mendaga kuona gĩgĩthuthurio nĩ borithi nĩgetha kũmenyekane wega. Borithi nĩ macokire gwĩka ũthuthuria kahinda ka mĩeri 3 6, no nĩ macokire gũtiganĩria ũthuthuria ũcio. Ũguo gũtiũĩkaine kana mũtumia ũyũ akuire gĩkuũ kĩa Ngai kana hihi nĩ kũragwo oragirwo. Gũtimenyekanĩte wega maũndũ maya, na ũthuthuria ũyũ nĩ ũhana kaĩ gũtarĩ kũndũ ũgũthiĩ ihinda-inĩ rĩu. Abithaa mũnene wa intelligence ũrĩa borithi maroiga atĩ nĩwe ũrerutĩte muoyo, nĩ kũratuĩka nĩ arakoretwo agĩteta mũno nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩhiko, no nĩ mũndũ ũrarĩ na depression. Rĩtwa rĩake aretwo Tom Adala, ararĩ assistant director rũhonge-inĩ rwa NIS, na nĩ arakorirwo akuĩrĩire gwake mũciĩ Kirichwa Road, mwena wa Kilimani. Na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kwĩratha arerathire. Nĩ kũratuĩka Adala arerathire mũtwe rithathi mwena ũmwe ĩracoka kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Mwĩrĩ wake ũrarĩ servant quarters, no bedroom yake nĩ kũracokire kũrorwo, gũkorwo kabuku kairũ karĩa arandĩkĩte maũndũ na agatarĩria hihi maũndũ mahana tarĩ ma gĩkuũ gĩkĩ. Mũtumia wake kũratuĩka nĩ arorĩte kana nĩ maratiganĩte, ona marathiaga mũtaratara wa ndigano ya biũ ĩrĩa ĩtagwo divorce. Na nĩ kũratuĩka nĩ arĩ na mĩtangĩko mĩingĩ nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ wake kũra. No thengia wa mathĩna ma kĩhiko, nĩ kũratuĩka atĩ Adala no ararĩ na ma stress nĩ ũndũ wa wĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arathamĩtio kana agacenjio mĩrutĩre yake ya wĩra, ona akahana ta acukio ngathĩ, akaheo demotion. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩramũgiaga mũno. Nĩ kũratuĩka nĩ aroigĩte kana nĩ agwetete akoiga no atige. atige wĩra. Arata ake nĩo mamũthaithĩte ndagatige wĩra. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkĩhanaka kĩamũrehera depression, kĩhiko, maũndũ ma wĩra, kũheo demotion, maũndũ macio mothe nĩ ta marathire maramũingĩhĩra, aragĩcoka kwĩratha na aragĩcoka gũkua. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu Moses Wetangula nĩ kũroneka nĩ ambĩrĩirie mĩhang'o ya kũnyitithania o rĩngĩ andũ a Western, na nĩ kũratuĩka ona nĩ aracemanĩtie na ateti a mũng'ethanĩro a gĩcigo gĩkĩ. Arenda andũ a gĩcigo kĩa Western maragie kĩmwe, arenda andũ aya makoragwo me hamwe, na gũkoneka we nĩ kwenda arenda guoya kanya gaka ga gũkorwo atĩ mũndũ wĩtagwo Mudavadi nĩ akoretwo ehereire maũndũ ma gĩsiasa. Nĩ kũratuĩka atĩ Wetangula nĩ aracemanĩtie na MCAs a kĩama kĩa ODM gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no nĩ mũcemanio warĩ gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Bungoma. Ona nĩ kũratuĩka atĩ MPs amwe a mũng'ethanĩro no marathiĩte mũcemanio ũcio, na gaka kaũndũ gwacoka gũtuĩka nĩ kamakĩtie Raila Odinga. Ona Raila Odinga nĩ araiga atĩ MPs arĩa marathiĩte mũcemanio ũcio no makorwo makĩoerwo makinya ma ihera. MPs atatũ a ODM nĩ mathiĩte mũcemanio ũyũ wa Wetangula. Raila akoiga no ere MPs aya marathiĩte gũcemania na Wetangula ihera. No akiuga ũguo we aracemanagia mũthenya wa ira na Musalia Mudavadi, no akoretwo agĩcemania na president, we akeyona ndagĩrĩirwo kuoywo ihera, no arĩa angĩ mathiĩ gũcemania akoiga no amoere makinya ma ihera. Macio nĩ mamwe ma maũndũ maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ. Ngũthi igĩrĩ.